Thutha wa kumurika makaya ma aikari a matura ma Bigina no Gathara Kiaguyo na Gwacemu megie barabara guthuka, mihango ya gwikira barabara iyo rami riu ni nyitithitio thinga, muingi ukiuga migendere riu ni kuhutha na njira nene. Nduthi citu ni irathukite muno na riu ndirona riu itigocoka guthuka tondu riu coku tutirikiraga riu turithiaga na turikaraga muno tungigacenjia coku na maguru na gutuikanga tutwae na thina muru muno na kumiria iria mathina maingi muno ona andu gukuo na moko ni kurwarira micii. Maugite hau kabere marakoragwo na ihinda iritu kumiria magetha kuma migunda-ini na uguo gucungirira hathara nene riria magetha mathuka. Na riu riria bara ino irakinyire kurahingukire wega ona tauni itu ya injinia riu ni gukura muno tondu riu ongoro ni irio turitwaraga kuu ongoro ni iria ingi ni irathi Nairobi uguo ni tukenete muno ni undu wa rami ino. No tuge marore haria ongoro ni ta haria thukuru-ini haria ciana ikiragira hau no matwikirire tu bump ni undu wa ciana na kuria kungi ongoro ni tukona-ini tugikirirwo mabati ni undu wa anake aitu ni undu wa nduthi na maundu maria mangi. Kandarathi ino ni ya barabara inyanya ciothe ciri cia kilomita 40.5 na gukinyeria riu kuria gwikiritwo rami ni kugite na ugaruruku munene. He barabara iri ingi road 2 na road 1 na niyo irenjwo ni matinga mau mangi nigetha mathie na mbere na gwaka barabara ici. Ino ni road 2 iria yambiriirie haria Turaga Kinyahwe Gathara igathie Kiaguyo ikaringa Hacemu ikaumira ha Mwangi wa Gikonyo. Road 1 nayo yambiriirie haria Kanyanya-ini igoka igakinya Bigina ikambata irorete ikanyitana neno road 2 haria Gathara. Road 5 nayo niyo ino yumite haha hetagwo Kiaguyo riu haha kanitha-ini ino nayo ni irekirwo rami riu rami ino iguthie inyitane na iria road 1 haria Bigina. He hindi twaugire ciomboka nginya Magogo tutigakire ona okorwo ni tuturitwo no okorwo ni turaigua twina ironda tutikanate mai na mwana tondu wira uria urutitwo ni muheshimiwa manyitaneire na thirikari na PS Mbugua ni wira munene muno. Mbeu njithi maugite ni magunikite na mieke ya mawira na mari na mwihoko ati mieke makiria no ikuoneka uria kandarathi iyo irathie na mbere. Njiarirwo itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Bigina niĩ ndĩ ũmwe mũruti wa wĩra thĩinĩ wa barabara ĩno. Wa mbere nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ anake aingĩ nĩ monete wĩra na no nyende makĩria tũkorwo tũrĩ andũ aingĩ tondũ o ũrĩa wĩra ũrathiĩ ũkiumĩraga twandĩkwo tũrĩ andũ aingĩ sana rika rĩrĩ inini. Hata watu wazee walikuwa na shida kuenda kwa barabara, kama kuna shosho mwingine wanaapa juu kwa anaweza kuenda mahali juu ya barabara ilikuwa mbaya kabisa. So mimi naweza shukuru tu serikali na waendelee tu na hiyo kazi mzuri wanafanya. Mihango ya gwikira rami barabara ino ya kuma Gathara guthie Bigina no ithiete na mbere kunyitithio thinga na ni irehokeka ati ni guthie na mbere gucenjia uthio wa itura riri na njira nene na oroho kuhuthia miumiriria ya irio kuma migunda-ini ya muingi ta uria makorirwo makirirwo ni thirikari riria yaruguragio. Ngiribotera Inooro TV kuma guku Bigina no Gathara Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.